Shura tuthikiriria kirogo kia umuthi mwathani murwaru thibitari ore hothe angikorwo Jehova ne ndahoya utamburukie guoko gwaku tuike wa kumuhonia thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai mwega na mutugi wewe yuirwo ni tha ni twakombararia rucini rwa umuthi we no utumite tuonekane muthenya uyu Jehova ni we tuhete muoyo ni we tuhete ugima wa mwiri ni we tuhete meciria mega baba ni twakombararia na tuga ni wega amukirogo uci wothe nayo mifango yothe ria twina muthenya wa umuthi turamenya na moko-ini maku nigetha Jehova Ngai umegacirithie twakuhoya meririria ma ngoro citu na mwathani utuike wa kumakinyaniria thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai mwega na Ngai mutugi na kugo Jehova na ni utugi waku mwathani tugithi na mbere na tafarira eno wigocithie muthamaki wa thamaki ritwa ria ku Ngai rironeneha ni wega ni tondu ni kuri na mundu unacenjeria ritwa ni kuri na mundu unacenjeria muturire ni kuri na mundu unacenjeria rwimbo ni kuri na mundu unacenjeria nguo thiini wa ritwa ria Jesu nigetha mwaure nguo ya giconoko na mwathani umuhumbe na nguo ya gitio. Ngai munene mana gutiri ungi uhana tawe uthamakaga iguru na thi ritwa ria kurirogocwo twakinyiha muno makiria mwathani tugithi na mbere ukaturathime no twaririe tutungatire Ngai twakuhoya meciria maitu mwathani uromeruhia na kiugo giaku ndakuhoya mwathani tutuike gwitikirika maitho-ini maku muthenya wa umuthi turaririe muthenya uyu ati ni murathime na Ngai ni gututwarana ni gutukinyia thiini wa ciraniro ciaku nayo mifango yothe miuru ya ngoma iguru ria miturire itu family citu iguru ria bururi iguru ria kanitha twamiukirira thiini wa ritwa ria Jesu turaririe irima ciothe iria cingikorwo cihandite mbere itu cigwe kiugo kia Ngai inyue irima ici the Ngai uguo niguo Ngai arauga ni tondu roho wa Ngai ni egutuma irima ciothe iria ingikorwo irugamite mbere itu ituike cia kunyegenyuka ona kwehera thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega Ngai mwega na mutugi ni twagutia na twakwambararia amukirogoci wothe Ngai ritwa riaku rirogocwo. Be exalted and be glorified. Thank you Jesus, thank you because of your love. Thank you Father. Na Ngai ni wega ni tondu wa kabuni ino ni utumite ituhe mweke uyu tuke tuguthathaie turathime mwathani kuma CEO na aruti othe a wira mwathani twahoya riri waku na favor yaku ikoro iguru ritu maundu mothe tumanena moko-ini maku thiini wa ritwa ria Ithe na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Amen and amen. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Gatonya mbugua wacokire horo goko nakuo turi gwitagwo riu Sagana ri mwene guku ari mwaganu muno na muthungu wa guku riria matwarwo igoti-ini augire aiguire the owner of this place is Sagana endaga kuga ni mwaganu. Watiga kuga uhoro wa mwaganu ithuĩ tũĩ no mwaganu wa gacara. Riu ningĩ raugithio guo ni uramenya ndina stress tondu kihiki gitiroya thimu na nigitigirwo ni ngari nguthi gucanjamũka ndiika. Twi kundu gwitagwo Nyeri mwene guku etagwo Martin Nyer agĩkorwo makĩra moko mwĩta Martin Nyer makiuga gwĩtagwo Nyeri na kenge wahenia muno. Tigana ũyũ Gatonya we ũkĩmũĩ niĩ reke nyambe njethe kĩhiki ndigathi gucanjamũka ndiika. Mũikari wa Nyeri nyitanĩra na ithuĩ gatano gaka tũkĩarahũka na tũgĩcanjamũka
imwe kwemwe kuma Whispers Park tugutariria uhoro mwega wa Go TV na DSTV ni gatano gaka imwe kwemwe kuma Whispers Park Nyeri County. Gaka ni kameme kayuka mwingi. This is DJ. Gaka ni kameme kayuka Shajamula na uitike kuina rwimbo tondu Ngai hamwe nawe tigai wakiherithanio ni agũgũkenerera akuhorerie taka moko-inĩ make agĩkũinagia ngoro yakwa canjamũka ũturio tũraga wega wĩmamio waga wega ĩmũrũmia magũri nĩgwete mwendo wega ũturio tũraga wega wĩmamio waga wega ũmũmio magũri nĩgwete mwendo wega.
kameme kayuka mwingi wariri furahi mukimwira oime bũrũri wakwa. This is Frank the DJ. Kuria thiaga nowe woi ni undu wa kiugo wathika ukimũtũngĩira thimo tuoyaga tũmũtũkie nikĩo ndathura gwathĩka. Ngai ũrĩa wĩiga njĩke no ngwĩka wĩiga nyambate niĩ no ngwambata wĩiga njikũrũke no ngũthiĩ ndĩkĩrĩ ngũkararie. Ngai ũrĩa wĩiga njĩke no ngwĩka wĩiga nyambate niĩ no ngwambata wĩiga njikũrũke no ngũthiĩ ndĩkĩrĩ ngũkararie. We wanjũĩ ona iteyũĩ ĩrĩa thĩ tamenyete wĩkĩũmbeta na nethũnga ndaya maitũ hĩndĩ ĩyo no athurĩte ndĩkĩrĩ ũpicane nawe na gĩothe ndĩnakĩo nĩ gĩaku waiga nyambate no ngũthiĩ njũĩ ndũthakaga karata. Ngai ũrĩa wĩiga njĩke no ngwĩka wĩiga nyambate niĩ no ngwambata wĩiga njikũrũke no ngũthiĩ ndĩkĩrĩ ngũkararie. Ngai ũrĩa wĩiga njĩke no ngwĩka wĩiga nyambate niĩ no ngwambata wĩiga njikũrũke no ngũthiĩ ndĩkĩrĩ ngũkararie. This is Frank the DJ. It's about Frank the DJ. kayuka mwingi Oh yes, Frank the DJ. Umutavino wa kameme kayuka mwingi dha 10:30. A very good morning kure guothe urathikiriria kameme kayuka mwingi. Karibu sana. Ino nĩ tabarĩra ya Kwigagura Kiroho ĩrĩa gũkinyagira o mũthenya wa kwambĩrĩria o nginya mũthenya wa gatano thaa 10 nginya thinacara cia rũcinĩ. Mwathani arogocwo nĩ mũhoko wakwa atĩ Ngai nĩakwarahũna na kũhe mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo. Nĩ Ngai ũrĩa tũrarũmĩrĩra rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ Ngai ũtahotagwo nĩ Ngai wĩ hinya nĩ mũrũi bana wa magegania gũtirĩ ũndũ no ũmwe mũremaga na koguo rũcinĩ rwa mũthĩ tũrabatara kũmwĩhoka na kũmwĩtĩkia nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere gũkĩona mawĩko make manene. Njĩtagwo PK kama wa Karitei gũkũ nĩ gwa kameme kayuka mwingi. No kĩrĩ mũthenya wa Thursday tũkaga gũkũ na mũndũ wĩtagwo Frank the DJ. Nĩgetha atigĩrĩre atĩ mũtukanio wa nyĩmbo nĩ wagĩkorwo wĩ sawa kabisa. Thiĩ na mbere gũitia request yaku kũgerera 20014 kũrĩa Facebook twĩ live PK Karitei original na thĩinĩ wa Kameme FM official. No tũrũmĩrĩre nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere gũgĩkenera nyĩmbo na irathimo cia tabarĩra na mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkĩngũririkania atĩ rũcinĩ rwa mũthĩ twĩna ndungata ya Ngai kuma kũrĩa CCI mwena wa Dandora. Ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩtũrutaga o mũthenya na maũndũ 10. Mũthenya ũcio ũngĩ no atũnyihĩirie magĩũka 8. Rĩu gĩbaithĩ twarorire maũndũ 8. Nĩ kũmbagĩini. Nĩ twanjĩrĩirie mwaka ũyũ tũmanyihanyihi. Rĩu noguo ũmũthĩ ndĩ na 7. Ũmũthĩ nĩ 7? Kao marĩ kinya merĩ. Karibu sana. Thank you muno. Yes. Twacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya ũngĩ. Nĩguo. No nyende tu kĩambo gĩthiĩ mũthikĩrĩria nĩgetha ũkĩmwĩre wĩ chonjo. Yes. Nwoka. Kameme FM acirikothe arũmĩrĩri othe amatuthikagĩrĩria arĩa me Facebook live tũĩ gũkũ nĩ twoka nĩgetha tũmũmenyithĩre Ngai renda mũigue na by the way ndĩna ndũmĩrĩri njega mũthenya ũmũthĩ maũndũ 7 matũmaga Ngai akwaramĩrie mĩhaka
maundu mugwanja maria matumaga Ngai akwaramerie mihaka maundu mugwanja matumaga Ngai maya makuhutia wina maya muhaka waku no nginya warame biashara yaku no nginya yarame maundu maku no nginya marame ni mugwanja maundu mugwanja maria matumaga mihaka yaku yarame na gutiri mundu utangienda kwaramerio mihaka ona gutiri ona ni mwenye ndirakenda ini tari mundu angikorwo na mugunda ikari aiguana ni kwaramerio mihaka age ika 10 ri kiu no kio gikeno giake mundu agikorwo akite nyumba imwe ri arakenda gwaka nyumba ingi hatakiri undu ungi ona ndona mena ngari ri marakenda kugura ngari ingi no marenda mwanake to wetagwo Karanja wa digital ri ni mwanake onake narenda kwaramerio mihaka age na mutumia ona mandika mugite riri arami hema cianyu tando ciana cia ndore matariri nyingi ukira ciaria mari ogo ciake ni nyingi ukira cito ini no kunyia wow karibu sana thank you na mwanole ugeni tondu wa rwimbo twina the one and only DJ Frank yes ini kuma kuria Kameme TV na Milele FM karibu brother de chonzo pio ini na thenge tondu wa kamweke gaka niguo ngondo mbolesho kabisa ni akurathime muno maniguo na ni utukanagia wega muno thengio ni ndathikiriria mutukanio ucio na ndaigua kweli nima ni ndarathimo na upako jazz upako sindio ni uramenya uria ureka in short ni uramenya uria ureka na Ngai neguthi na mbere gutugagiria na warumirira maundu maya mugwanja ni ukwaramerio mihaka akoragwo kundu ataretagwo ni anjia gwitwo yes korwo mundu ruwe no hiki mundu na sai ni amwita bas ginya andu a US by the way die embassy manegere visa uthi ukamix kuria Seattle kana uthi ukamix kuria Massachusetts Boston Massachusetts oh my goodness Ngai witu ni muhokeku muno karibu sana DJ Frank na kire gitumi gitu ithuothe tukite haha rucini rwa muthi it's all about Jesus na tukite kwambararia mwathani wona tugiukira rucini ruru ruothe tene tutiarahukaga tu tondu witu ithue ene no twarahukaga ni tondu ni kuri na assignment ni kuri na wira tuhetwo ni Ngai na tungiakuruta wira ucio then no tukorwo twi mutino-ini muru muno ni tondu ni kuri Ngai urarora maundu maria tureka na wira uria tuoneirwo turamate na reke ngwire ona hau urutaga wira we urathikiriria ndugecirie wi hau by mistake wi hau ni tondu kwina assignment ni kuri no ndu Ngai arenda wike ni kuri na wira mwathani arenda wike na koguo wega no guthie na mbere gweterera Ngai na rucini rwa umuthi tugithie na mbere kwiruta maundu mugwanja maria matumaga waramerio mihaka yaku yarame na twina witikio athikiririo thia Kameme mihaka yao no ikwarama very true tondu kwi mundu kundereirwo muno ona nginya kimahoya kwi mundu kundereirwo rigo ni afatara marame kimahoya very true agene witikio marafata nginya ukora kure na niko kuonia maundu yara maramagia no andu macirigia tu no mihaka okay gukumakia mundu to mandu kumugite nginya Ngai ni aramagia kanua kanende ukiro kaigana hana akiwa Ngai no anjarameirie kanua gakwa mbere ya thu ciakwa riu ni ati thuru nicio ciaragia riu ini shoti rugatiriri thu nicio ciaragia we ndangiaria niki tondu ruta mundu ta Fenina aragia tondu hana no mendeke na mwana koguo Fenina kanua kaniko kariki niko kaiguikaga koguo hana ndangiaria riu akiwa atiriri Ngai ni aramia kanua gakwa rugatiriri ni aratuma ona gia kwaria riu nake Fenina regakira tondu wakirathi mwana mwanari no oraria Ngai no akuhe wira niguo ukirie turaria nducikire Ngai akira makena kania gaku na wira niguo mandiko mugite Ngai akayuria kanua gwito na mitheko in fact mandiko mugite tiri arama athamia kanua fio ndegekire niguo mandiko mugite koguo kuringana na mwarameria waku wa kanua ri niguo wikiragwo niguo na no gukorwo kwi mundu ukiritio ni Penina muno rucini rwa muthi na ukaigua fiuma ndungiaria tondu uraria ugite tigo arakwira we ri utorohoyaga nie ndina nyumba ingi ndiragurire we wina ki riu niki mutura ati muhoyaga ti mutura presenter uri hingire ki ngona ri aki na ndurwone ko kiama uguo niguo na heka ngi ndirabanga nginya kia ndutu njoke ngirire tauni nigetha ngorwo ngi na nduka ndiraiga hau ona kambuni maro makambuni ri ri tugana mundu wa kuhera ucio atiri undu ungi mundu ucio gakorwo na kanua kaingi muno kanua gake ri na kana weri ni ukirite ino me hende Ayubu augire atiriri ari mundu munene muno athia haria gate-ini na hingo ciothe hindi aragia gutiri mundu waragia Ayubu angiatire kwaria andu othe manyita kanua u okay atwo kwaria tondu Ngai no akohe kanua maniguo Ngai no atume witikirike atu wakinya
Karitei niwe ayage makira ndurona mundu kinyite handu mucemanio na meha tofauti ya ukinya mucemanio we kinye na toa komenya ukinyire by the way ona uthire uragio haija uma kuo niona kae ndikuga newe niguona mundu tarwe gatagataine kandu no he handu akinyaga ukiingira rekei tuhuriro hi Karitei ni akinya no cio ni MC mwega muno no cio ni akinya ukarugamio tukamenya no ingira nigetha muthie na mbere Ngai ucio niwe turenda wa gutwaramiria mehaka ni egutwaramiria nginya kanua ni turiaragia tukaiguo ni egutuhe rwimbo rweru oh my goodness athiru rutangaja etago Reverend Kefas emwe kwemwe kuma guku gwa kamembeka ukamwigi thaa 10:39 ni jetagwo PK kama wa Karitei na mwana ule ungi wa rwimbo twina mundu gwitwo DJ Frank na nyimbo iragi ukawega muno na ngagicokeria Ngai witu ngatho muno ni tondu wa utugi wake no mbere ndaya reke twambe turihe biro igire Reu kwina njira njeru ya gukanira video iria wendete uri o hari uri. Reu kwina K24 Plus app. Eno ni app ena makiria ma movie magana mere na series na ciothe ni free. K24 Plus ena channels mirongo iri cia free irinonania sports, mohoro, series, telenovelas na mage maigi. Kumenya ndeto makiria ciĩgiĩ K24 Plus app ikara mitambo-inĩ ya kameme kayuka muigi. Na tugacokia ngatho muno ni tondu wa we uratwirorera kuria thiini wa Facebook. Thank you so very much ni tondu we warahukite ruse wa thika etagwo Mama Trevo. Thank you so very much ni tondu wa gukira rucine tene na gutunyitirira na gutuhoera etagwo Lucy wa Royal Beauty Parlor kuria mwena wa thika. Thank you so very much na usalimie Trevo sana. Mjoroge James my brother muthuri wa kanitha na murugo to David Mambo ni already ni mwarahukite na tugagicokia ngatho ni tondu wa we uragitwandikira kuria thiini wa Facebook. Tengera kuria thiini wa Facebook ya PK Karitei Original kana Kameme FM Official na wathi hau ukilike na warikia kulike ni ngugicoka nyone ndumiriri yaku na Kuru City. Thank you mwirori wa Steve Mamaragwa Rija aruga turathimwo tu hamwe muno na turamunyita loud and clear. Gicoro wa Raini aruga I'm watching from Raini mwena wa Banana. Thank you so very much. Tukiamba gucoka rwimbo-ini mokaini ma DJ Frank Dina bere kunyandikira ndumiriri yanku kugerera 20014 na kuria Facebook ya PK Karitei Original na Kameme FM Official. Muthenya wa umuthe tugithie kurora maundu mugwanja maria mundu maria magi matumaga mundu aramelio mehaka. You can't miss this. Ndugitikira kwaga kumenya maundu macio mugwanja maria megutuma tukiramelio mehaka rucini rwa muthe. Ndio kana kwanyu kwibura guko Nairobi yurite kura pio na Ngai witu ni muhoke kuwe no Januari ti ya kawaida. By the way ndu meciragia Januari no nginya kware atugutiuraga riu Januari gutugo wa Januari kwagirwo kwarite riua ningi ndia kuri he Ngai ri hatha makaga Januari yetagwo Janas ni jana kiugo Januari ri kiumita na kiugo Janas Janas ri yari Ngai ya breakthrough atwaga komirutira igongona na kumethathaia mwori ucio gukumira mirango yaku ndi gukuhingukira. Oh my God, no ithuĩ tutikire na Ngai, ithuĩ twina Ngai munene murango niwe murango ona tutirabatara mundu ungi twina Ngai munene kabisa. Twarbe coke moko-ini ma DJ Frank. Gaka ni kameme kayuka mwingi. This is Frank the DJ. Wengai wangai shiothe muthamaki munene, wengai munene waitaga guthathaiya, wengai otahotagwo munene wanene, wengai wangai shiothe ndaguthathaiya, wengai wangai shiothe muthamaki munene, wengai wa mutosha
is Frank the DJ. The DJ mutambo-ini wa Kamemeka ukamwiki itigarĩtie ndagĩka 12 cia andũ wega thaa 11. Very good morning. Tũronani mwene kinyagia thũ ciakwa cigatigo ikĩũrania tĩri yũrĩa kinyire arĩa tĩana tũtionaga gĩkinyũkia kumbe rĩrĩa ndanyarĩrĩka ndĩna thĩna we no ũnjũĩ rĩrĩa gũtarĩ mwĩhoko twarorwo na maitho mamwĩrĩ nĩũkoragwo ũkĩmenya ndũrĩ ũndũ kumaga thutha ona ũgabanga ihinda rĩaku rĩa gũka kũnyatia ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie nĩyemithia ciothe ngacihĩtũka tarũĩhĩtũka tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania nĩngenagio nĩ mũrutĩre waku wa wĩra wĩ wa mwanya wĩkĩrĩire mawoni ma andũ ũrũgaga mĩhaka ugeka ũrĩa kwenda. Oh yes, as I go from the DJ na reke ngwĩre this is the best way to begin the day, kwambĩrĩria na kũgoca Ngai na kũmũthathaiya na nĩ mwĩhoko wakwa tũrathiĩ na mbere kũrathimwo nĩ nyĩmbo ciothe iria tũragĩthaka na mĩario yothe tũraria gũkũ gwa Kamemeka ukamwĩingĩ nĩ tabarĩra ya Kwigagura Kiroho njĩtagwo PK Kamau wa Karitei na twĩgũkũ na ndungata ya Ngai kuma kũrĩa CCI Dandora, ndungata ya Ngai Reverend Kefas na twĩhaha nĩgetha tũkorwo tũkĩguũria maandĩko na mbere ndaya wakamũiria tũkũrora maũndũ mũgwanja kamũiria tũkũingĩra tũrore maũndũ macio mũgwanja marĩa matumaga mĩhaka yaku yararame. Yes, kabisa maũndũ mũgwanja marĩa matumaga mĩhaka yaku yararame kabisa. Nyambe ngũmenyithie merĩ matatũ megiĩ K24 plus app nĩ tondũ rĩu kwĩna njĩra njerũ mũno ya gũkenera video ĩrĩa wendete o kũrĩa guothe ũngĩkorwo. Rĩu kwĩna K24 plus app, ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free. K24 plus app ina channels 20 cia free iria ironania news, sports na entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya radio yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV. Ni ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ, ũrabatara app ĩmwe tu, K24 plus app peke yake. Download app ĩno thĩinĩ wa Google Play Store na thĩinĩ wa App Store thĩinĩ wa thimũ yaku. Karibu sana nĩguo kwa Kamemeka ukamwĩingĩ nĩ tabarĩra ya Kwigagura Kiroho na njĩtagwo PK Kamau wa Karitei. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩũrathiĩ na mbere kũrathimwo na makĩria nĩ njũĩ atĩ Ngai nĩakwarahũra na akwarahũra wĩna gĩtũmi kana ena gĩtũmi nawe, na koguo nĩ kuga Ngai ndarĩkanĩtie nawe. Na tũkwenda kwamba kũrora hihi maũndũ merĩ ma mbere gatagatĩ-inĩ maka macio mũgwanja wakamwĩria tũkũrũga ithaa maũndũ mũgwanja marĩa matumaga Ngai akwaramĩrie mĩhaka. Oh yes, tondũ no menya Ngai ndiendaga ũtũre handũ hamwe. Ndikanarikane hĩndĩ tũkire haha tukĩambĩrĩria ngĩkwĩra kaũndũ kamwe ga bata mũno. Ngai akĩũmba Adamu ngĩkwĩra ndendaga ikare refu ĩmwe, endaga thiĩ na mbere kwaramĩrio na kwambarara, na ngĩkwĩra mũgũnda-inĩ ũrĩa wa Edeni Ngai athondeki kwĩna mũgũnda wa Edeni marĩkũ mugĩte Ngai akĩhanda mũgũnda thĩinĩ wa Edeni. Kwarĩ na Edeni na kwĩna mũgũnda, na kwarĩ mũgũnda thĩinĩ wa Edeni. Mũgũnda warĩ thĩinĩ wa Edeni. Koguo nake Adamu akĩigwo mũgũnda-inĩ ũrĩa warĩ kũrĩa Edeni. Na rĩu kuma Edeni gwĩko kwĩ rũĩ rumĩte Edeni rũgoka mũgũnda-inĩ. Na rũĩ rũrĩa rũgĩkinya mũgũnda-rĩ rũgatũkana njatũ inya rwakinya mũgũnda wa Edeni. Koguo rũkiuma Edeni rwarĩ rũmwe, no ũrĩa rũraharũrũka rwathiĩ harĩa mũgũnda-inĩ-rĩ rũgakorwo nĩ cigana nĩ inya. Koguo Adamu agĩkinyĩrwo nĩ njũĩ-rĩ akinyĩrwo nĩ inya cioka cirĩ inya rĩu cinya rĩu harĩ igĩtwo. Koguo akĩenda kũnyua maĩ-rĩ anyuaga kuma kwĩ njũĩ icio inya, aigua nĩ anyota, we endaga kũnyua kuma rũĩ rũrũ rwa mbere akanyua rũrũ rũrũ akanyua rũrũ. Kĩrĩa kĩmakĩia nĩ rĩrĩ nĩ ũrĩa Ngai abangĩte njũĩ ici tondũ nĩ wamũheire Adamu tu ũgire he njũĩ. Na ngwĩra Ngai kwanja Ngai ekire wega mũno akĩũmba Adamu arĩkĩrĩirie tondũ kwa amwambĩte kĩambĩrĩria mangĩagianire mũno. Tiga kumbo atĩ haha nĩkĩ warehe ũtheri tene ũũ atĩ ũmĩrehe mũtĩ mũtĩ ũndũ gaikare ũũ na nĩkĩo Ngai onire aca njĩke maũndũ makwa mothe Adamu agĩka maũndũ marĩku akore maũndũ mothe me complete ndakamũtange matikagiane ona nini. Rĩu rĩ njũĩ iria ciakĩrĩ ciarĩ inya. Rĩu haha nĩho hega nĩgetha nguonie maũndũ ma bata mũno. Tuga rũĩ rwa mbere rĩ rwĩtagwo Pishoni.
na rũrũ rwa kerĩ rĩ Yes. rwetagwo ngihoni Okay. rwa gatatũ tiro twagĩthomaga JCC iria cia tene Tigris na Euphrates River Tigris na Euphrates Tigris na Euphrates rĩu kĩrĩa kĩmakagia nĩ rĩrĩ na ndakorire Pishon kĩminĩte increase okay koguo angĩonire nĩrabatara kuongerereka rĩ he rũĩ ahetwo kanyuĩra okay rũĩ rwa kuongerereka rũĩ rwa Pishon rwa Pishon koguo nona koguo idea ya Ngai endaga Adamu rĩ akorwo akĩongerereka ti atũre handũ hamwe noguo nĩguo tũrenda mũthikĩria wothe wa Kameme amenye Ngai ndendaga ũtũre handũ hamwe Ngai nĩendaga waramarame Ngai ndendaga ũtũre kanyũmba karĩa tũwagimarĩire aca nĩenda ũkũmba kanyũmba kau wagimarĩire gagatuĩka rĩu kau nĩ wĩira atĩ he hawa ikaraga kanyũmba tũrĩomenya twekĩra magathĩti wethe wĩkĩrĩte kĩrĩa ũguo kaiyũrĩte magathĩti kwanja ũgatinĩrĩria harĩa hena mũbira hena Diego Maradona wethe no gĩkĩra hau nĩguo gwekagwo rĩu ũkauma hau ũkaramarama mĩhaka so Ngai nĩendaga Adamu akorwo hana ũguo na nĩkĩo twenda kũririkania mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria Ngai nĩegũkwaramia mĩhaka yaku Ngai nĩekwandandũra hau ũkoragwo ona harĩa ũkomaga tũngĩtũra harĩ wokire Nairobi atĩ mĩaka 10 nyũmba ĩrĩa wakomborire noyo babainĩ tereke ngũthĩke njĩra mo mandĩko mugĩte atĩrĩrĩ ũngĩikara handũ kandi kũruta wĩra makĩria mĩaka 3 nĩgũbatiĩ kuoneka maciaro nĩgũbatiĩ kuoneka ũkĩongerereka ka Jesu atathire kũra mũgũnda wahandĩtwo mĩaka igana onekana mũtĩ ũcio na maciaro koguo after mĩaka 3 rĩ kũringana na watho wa Biblia rĩ ũbatiĩ kuoneka na maciaro aya ka Jesu ahunjirie mĩaka igana in fact ahunjirie 3 mĩaka 3 nĩguo tũkinyĩrwo nĩ injiri kuonania mĩaka 3 in fact Ngai ugĩte thiro mũndũ marabi mũgũnda ũngĩaninire mĩaka 3 ũbatiĩ kuonania magetha we hau ũkoretwo mĩaka 3 kwĩna ũcenjeku kuonekanĩte hau nyũmba ĩyo rĩ makarĩa waingĩrire tu kanini taũni no ũkorwo mĩaka 10 tũka gũtangatha mwaka wa 2022 Ngai arokwa ndandũra arotũma mĩhaka yaku yaramarame tondũ ũguo nĩguo Ngai endete ndendete ũtũre hau ona toro ũguo arokwa ndandũra ona kĩmbeca ni ona kĩmũhuko kĩmũhuko ndũngĩtũrwo kĩoperate na magana prophet tũrĩte na igana rĩmwe tu na kwĩna andũ marange nginya ya mirioni ĩmwe Ngai nĩ wakwa ndandũre na nĩkĩo twenda kũririkana mũndũ wothe ũratũrorera haha ũguo ũratũthikĩrĩria haha atĩ Ngai no akwaramĩrie mĩhaka yaku rĩu hena ũndũ ũmwe tũrenda tũthũrie hakĩna maũndũ mũgwanja ndaramagio ũguo aca ndĩkora mũguo atwĩciria tũrokera rũcinĩ ũkorwo mĩaramu no wone ũrĩa nĩ araramĩrio no ndarararamĩrio ti atĩ nĩmenetwo nĩ Ngai aca no he ngirobu he suci hihinyĩte ĩyo no nginya angĩhutia no nginya angĩaramĩrio hena switch ĩbatiĩ gwakio ĩho no nginya tondũ nĩ wega mũndũ kũmenyaga atĩrĩrĩ maũndũ matiĩkĩkaga o ũguo nĩ kũrĩ ũndũ ũkoragwo ũthiĩte na mbere ngirobu ĩno tũngĩaga gwakia switch harĩa na ti hĩu ndĩngĩakana ona thitima ciĩkuo na ciĩkuo no watahingũrĩire nĩ gũtarĩ ũrakia switch koguo ũngĩhingũrĩra switch ĩyo nĩ kwagĩa na ũtheri so he ũndũ ũngĩka mĩhaka yaku yarame ona toro ũguo ona kĩbiacara-inĩ he mũndũ ngĩna biacara nĩ ũratherema mũno ũrigwa ikarĩki wone he kĩndũ kĩratũmaramarame nĩkĩ kĩu kĩratũmaramarame nĩkĩ twenda gũcũthĩrĩria rĩu rĩ nĩ ngwenda mahe mandĩko tũkwambĩrĩria namo thĩinĩ ibuku rĩa Thama 34 mũharu wa 24 Thama 34 we ũrandĩka Thama 34 mũharu wa 24 mandĩko mugĩte atĩrĩrĩ nĩ ngarutũrũra ndũrĩrĩ imweherere haha kwanja nĩ hega mũno nĩ ngarutũrũra ndũrĩrĩ imweherere na nĩ nganenehia mĩhaka ya bũrũri wanyu na gũtirĩ mũndũ ũgacumĩkĩra bũrũri wanyu rĩngĩ mũrĩkoragwo mũkĩambata maita matatũ mwaka mbere ya Jehova Ngai wanyu nĩ gũcokera rĩngĩ nĩ ngarutũrũra ndũrĩrĩ imweherere na nĩ nganenehia mĩhaka ya bũrũri wanyu na gũtirĩ mũndũ ũgacumĩkĩra bũrũri wanyu rĩrĩa mũgakorwo mũkĩambata maita matatũ o mwaka mbere ya Jehova Ngai wanyu. Hallelujah. Karitei ha nĩ Ngai waragia eraga ciana cia Isiraeli nĩ amerire bũrũri wa Kanani na no ego menye akĩmera bũrũri wa Kanani rĩ ti kuga gũtiarĩ na andũ aca kwarĩ na Kanani marĩ okuo kwarĩ na Hivi Hivite Jebusite aingĩ mũno yarĩ hiti nyingĩ mũno kwarĩ na hiti nyingĩ mũno itũra rĩu mathiaga na toro ũguo Ngai akĩmera acio mekũu nĩ ngamarutũrũra nĩgetha ndĩmũnengere kũndũ kũu na hane ho hamakagia Ngai nĩwe butie mũndũ handũ wĩingĩre nĩguo aija Ngai agĩkĩhe mũndũ we ũhetwo rute oficio mĩaka 5 yathira rĩ wainine no ũkaingĩra
ana kirugo ginya siasa guthiaga na siasa no guo kona no atuka MP no atuka ta mweno imwe akaigira mundu ungi agoka ungi ngai amerete atiriri ni ngamwehereria nduriri cie kuu mwaka uyu we uratuthikiria ngai arokwehereria kiria kingi kigiria uthie na mbere kiria kingigiria mihaka yaku yara marameri ngai arokwehereria kuwa merete ni ngamwehereria nduriri icio thene gicoka kimera atiriri bururi wanyu mwingira kundu kuria ri ni ngamwaramiria mihaka yanyu ni kiu nikio kigo ni ngamwaramiria mihaka yanyu koguo ngai uyu turarigo riake ni ngai waramagia mihaka na we muini ina tutikigwe muini ginya ruga ngai ni turamiria mihaka mwaka uyu at least tuigwe rwimbo rwa mihaka ni tutugirwo rwimbo aria mutungaga mututugire rwimbo Njoroge James tutugire rwimbo rwa mihaka ngai ni akoramia mihaka ona kwina moritu ngai ni akoramia mihaka ona kwina merimu kwina covid ngai ni akoramia mihaka so ngai amerire atiriri ni ngwaramia mihaka na aramia kiuga atiriri guti mundu gacumikira acha na hau na uri hena uritu kiuga kwaramiria ri mihaka yo kwaramiria ri guti mundu gacumikira ungikiheo nduka wanje gutunyo nduka yo tanda he mundu ramecumikira ungikiheo mugunda uturi huragwo tanda he mundu racumikira mugunda ucio ona toro uguo ona gikiheo mutumia ona aracumikirwo neguo ukaragiria ni ukona ginya metirwo Mombasa wira kumenya uguo so koguo ni tona kuringana na Biblia Dhama 34 verse number 24 ngai ni aramagia mihaka na ni ngai uraria oruga ni ngwaramia ni gutire kindu kiega ta ngai aritie akogwa ni ngwaramia koguo iyo verse iratukira hinya muno ni aramagia mihaka na no wega we urathikiriria he verse ingi kwenda kugwetera itanathiria maundu maya thio wandikare thini wa Psalms that one Psalms 31 verse number 8 ngai ugeta tiriri ni ngakuhonokia kuma kuri thu na njoke ndume maguru maku makinyange handu harie ngai akuhonokia kuma gwi thu acoke atume maguru maku makinyange handu harie koguo ngai no atume ukinyange handu harie yani akuoe akuige handu harie na rikorwo kama ngai arotwoya atuige handu harie ukore no heo warie ginya wake mahoya warie wake mbeca warie wake family ginya mucio waku ngai akuhe wari koguo tona ngai ni heanaga wari no nigetha ngai akuhe wari he maundu turona tukumahutia neguo maratura atiriri mugwanja niki gituma ngai atwaramie ni maundu mugwanja maria tugucuthiriria umuthi kabisa matuma ngai atwaramie hatiri undu ungi tobe turoge ithaa gwa kameme kau kamwe ngine tondu riu ni ndona ni cihanda wega thaa 11 cia rucini nä kå rä app cia nyĩmbo nä kå rä app cia movies nä kå rä app cia mohoro na nä kå rä app cia kuona video tharia ciothe tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu app ĩyo nĩ K24 Plus app K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo movie series documentary tabarĩra cia ciana mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio ũrĩhagĩra tu okĩra ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ igũkenete ũgĩthikĩrĩria nĩ mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ o kĩrĩa kana kĩnyua hurũkĩte kameme kayo kamũingĩ kabisa naguo kameme kau ka mũingĩ thaa 11 tahĩtũkĩtie ndagĩka 1 mũthenya wa Thursday kana mweri-inĩ 20 Januari 2022 nĩ tabarĩra ya Kwigagura Kiroho niĩ njĩtagwo PK kama wa Karitei na twĩgũkũ na ndungata ya Ngai kuma kũrĩa CCI mwena wa Dandora Reverend Kefas na nĩ maũndũ mũgwanja marĩa matũmaga mũndũ aramĩrio mĩhaka rũcinĩ rwa ũmũthĩ kwĩna mũndũ aramĩrio mĩhaka no nginya amen ona mwaka ũyũ no nginya ona Januari ĩno tatu tũroke no gũkiura iyo kiri mihaka na tumenyerete Januari cia riũa kwanja kũraurire ya mbembe mũthenya ũngĩ ndĩramaka na ĩraurwo mũthenya actually tikuga atĩ nĩ gabura kanini nĩguo that is a very good sign atĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ Ngai nĩ gũtũma maũndũ marĩa moneka ta matangĩhotekeka mahotekeke kwanja ndĩrakena ũmũthĩ mweri 20 na metuga namba 20 nĩ namba ya redemption ya Ngai ũkũri wa Ngai
na me kwa ndoregi maratuthikiriria urabatara kurua Ngai oro amukira Ngai akwaramiria mihaka na he undu mwe touga na ni kuri maundu mana Ngai aramagia no wega twana igira maundu me kwi maundu mana Ngai aramagia to na ni mana kana matano kurigana he Biblia ni ugite ati ni mana matano imenya ka Bible wandika ndari na ma wega ni kuri maundu mugwanja na ona ngana ni manana o riria ngiugire manana oro rimwe unani nguga he maundu mana Ngai aramagia ona ngani matano Ngai aramagia so no ndo abere King James kwa jeni ragi nyemuno thino we urandika ndika na no wega muno tondu kwa andu ginya kuria page ni akamemberi urakora marandika ginya verse icio na mundu uri gukira ni uhota guthoma wega muno thino wa Samuel wa mbere igere muharu wemwe tugire tiriri my mouth is enlarged over my enemies kanua gakwa ni karametio mbere-ini ya thu gukira thu na tugiyo ni hana ugaga ugu tondu kanua gake ni karametio na kuwa kanua gake ni karametio gati ni kugucia tika karamio acha ruga ni kwa thauti mugambo nu ni akirite tondu ndai na mwana ugo Penina makiaria ati magitwara ciana cukuru we ndaragia tondu ndai na wa gutwara maniguo atumia makihura story mwana wakwa ari namba 4 kwajaga kwaga gatatu ri ai kagatakire ko geta mamu wao ru we ndai na kwaria kanua gake gakirie Ngai akimwaramiria akimuhe wira akimuhe mwario koguo hano haruga Ngai ni aramirie kanua gake tondu hota kwaria in fact atumia makiaria uria mathia clinic we ndaragia tondu we clinic niki na toro uguo nari muhoi muno ginya gukira atumia acio tigo uguo ginya area mutuagera uro mwera we nikyo nyure kiroko na nona venino na hatiri andu turaigua githingwataniro kweli kwanja na tigo ndahoyaga ndari kuu ndahoyaga tiro na atia kihoya arakihoya kire na mwana nacio arahoya ki ini Ndio muthuri umwe wonaga andu magiikuruka hau hake magithi kanitha akiuria mutumia wake ikayo ndo ande kuma thiaga umuthenya akirohe mathia mahoya kai kiu mahoya matakire mahingirio tondu maturathiaga Rubeni na naligago ne kiuyu koguo kindu kia mbere Ngai aramagia ni kanua na andu othe matuthikirio we mwamuthikiri wa kameme Ngai arakoramiria kanua arakohe wira kuri utahata kwaria andu makiaria wanjie kwaria ni tondu Ngai ni akohe wira kiu turite wetereire he mundu anjirie muhunjia ni na mathina ndiona ne wa anjirie muhunjia ni ndurite ndigathirange miaka 44 ndigathirange miaka 44 yageria Julia tiriri muhunjia karumbete kuhuha no ni igira mwiri ati ni urimo digetekera ni ndio murire Ngai ni okoramiria kanua ndigethona hawe uiwe ugage ona ni ndi na mundu wako andorage makiruta wira makiriro amici anje ti ugu anje ni ndi muhingi muno ahingaga keri wiki akehinga nigetha one muthuri ukariguma runa tukariguma na niguo nginya kuri na andu manabatara andu magutugana andu taniki very true magutugana andu taniki karaja na tukumuhe namba ya karaja meka 44 ni mingi muno wikarite uguo wetereire mwathani wetereire Ngai oheoyaga maniguo so Ngai orokoramiria kanua gaku atume ugie na wira koguo kindu kia mbere Ngai aramagia ni kanua kindu gia kiri Ngai aramagia ni makinya maku ni makinya maku thino wa Psalms 18 muharu wa 36 Daudi akiuga atiriri no arametie makinya makwa nigetha ni ona ndigatenderuke ngwe no menya uria makinya makirametie uguo mioguo ndungigwa wina stability ko Ngai akiuga ni akoramia makinya maku ri arauga ni akuhe stability ni gukuhanda ni gukurumia ati wingira handu ri ndungirutwo tondu Ngai waku akuhe biashara hau ni uguo ona moke wa chawi ona mathiruke tuko ona maite mutu ona kana sukari ona kana cumbi na moke menjaga ona kana mena nguo ucio Ngai akirametie agikugaciritie na we uratuthikiriria Ngai uraramia makinya maku ati ukone ngari yo nduri guraga ati gatura nginya nduri bara tondu turete thukite kana gutuku mitino maithe kana mitino kana ukiga nduke kaiagwo aca Ngai urokuhanda makinya maku marame koguo to kanua tu Ngai aramagia ni nginya makinya gatuma wihande by the way nginya kihiko gekehanda na no me nduku ici kihiko kwihanda ni kiama no menya ni kiama ndurio uria kiama ngani yari agekwira ni to nginya gikoro gikirugama ni kiama gukira andu manganganite na ihiko mararuo muthenya na tietu nio marenda matiramenya niki ni gwikora
marona ni rũci rĩu tũranagia kĩ tiga ũguo mahĩtanĩirie ngima imagine gũcura tu ũrĩcuragia ngima gũkũ ta mwana Ngai arotũgacĩrithie Ngai arotũmatũgacĩrie hiko-inĩ citũ Ngai arotũmatũgacĩrie nginya mathomo-inĩ kuna mũndũ wĩkĩo magũthoma ndikanĩrwo na mwana wĩkĩo gũthoma na ndanyitaga kĩndũ kuna manginya ũkĩraga ũtukũ nginya ũkamũiguĩra tha ta mũciari Ngai arogacĩria ciana ciaku nginya mathomo-inĩ nĩ tondũ Ngai nĩekaga atĩ makinya maitũ koguo kĩndũ gĩa kerĩ Ngai aramagia nĩ makinya maitũ kĩndũ gĩa gatatũ Ngai aramagia nĩ mĩhaka itũ nĩ mĩhaka itũ nĩ kũrĩkana thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene 1 4 10 Jabezu nĩ ahoire ihoya kĩra mwathani njanamĩria mĩhaka kũramia mĩhaka koguo to kanua tu Ngai aramagia ona to makinya nĩ ona tiga ũguo ũragĩraga ũguo tu haha wanjũ gũcigĩra nginya takĩ tarĩu he mũirĩtu wĩtagwo Ndama endagia spare cia thimũ kũrĩa taũni anjirie na kũgũra tũindo hau ribarũri hau mĩhaka yake rĩ ũgĩkora rĩu nĩ anjia gũcapuraĩ taũni ng'ima rĩrĩ ngĩ rĩ nĩ agĩra indo China rĩrĩ ngĩ rĩ aracapuraĩ nginya East Africa mĩhaka ona toro ũguo ona ĩkoragwo na ithuĩ ahunjia ũkoragwo na kanitha thĩka ini no ahingũra nginya taũni ndarĩ kandara ngĩũka taũni rĩu hata kũigua nginya ndĩrahingũria ciato ona no hingũre gwitũ mũrũnyũ no njigue nginya ndĩrakurura gũkũ kwanyu ĩyo nĩ mĩhaka ĩraramĩrwo nĩ mĩhaka ĩreka atĩa koguo Ngai nĩ aramagia mĩhaka koguo no aramagia kanua akaramia makinya maitũ na akaramia mĩhaka ngwĩrire maũndũ matatũ ka mana onanga nĩ matano no rĩa ndĩrona ta makinyire 5 kanua makinya na mĩhaka kĩu kĩngĩ Ngai aramagia nĩ ngoro ngoro nĩ aramagia thĩinĩ wa thamaki wa mbere 4 mũhari wa 29 King James yengenagia mũno maandĩko mugĩte Ngai akĩhe Solomoni ngoro njarie na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ngoro nene ndigwa gwĩtuĩka mũndũ ũcio ngoro nene kĩũndũ kĩu wĩkũ ngoro nene mũndũ ũcio ngoro nene no angĩerũĩrĩra kĩrĩa gĩtũmaga andũ angĩ merũĩrĩre nĩ ngoro nĩ gakorwo kũnyiha kanini waithe hĩndĩ ĩmwe Paũlũ orire thĩinĩ wa Korintho wa 2 ithatũ mũhari wa 10 akiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũmũhingũrĩre ngoro itũ mũno atĩ Ngai nĩ aramĩtie ngoro citũ mũno nĩ tandũ wanyu tondũ Paũlũ mũndũ marĩigua kũrĩa Korintho korwo ngoro ndarĩ na njarie ndangĩahota akĩrĩ mũcirika ũmwe na warĩ wa Paũlũ agire gĩko kĩũru mũno na mamu wao by the way na Paũlũ akĩrakara mũno nginya akiuga atĩ mũndũ ũcio nĩ aneanwo kwa ngoma ũngĩona ugĩte neanwo kwa ngoma no kona biũ nĩ ma nĩ Paũlũ ena ngoro njarie tiga nĩ ngoro njarie ona kĩrĩa gĩtũmaga nginya ihiko irũgame nĩ ngoro njarie ũkona mũndũ nĩ akũhĩtĩria no karuta atumia me ngoro njarie mũno matihana ta ithuĩ athuri ta makaga kũra mũthuri biũ agaitũ nĩ kanini mũno atumia ũrĩa matũhagĩra rĩ athuri tũtingĩhota tiga ũguo nĩ athuri kana mananyitwo mumĩte nja na makoherwo aingĩ mũno we mũnyite na mũtumia akariganĩrwo rĩu ũrĩa mũkora atĩrĩrĩ nĩ ekwandĩkĩirwo nĩ mũndũ atĩrĩrĩ ona ndekumĩte ona baithe na kwĩrwo ndia rĩ na no wega tuge kwĩrwo ndia rĩ tarua andũ amwe nĩ kwĩrwo ndia ti ũndũ ona angĩ sweetheart ti ũndũ tiga ũguo niĩ ngĩhũragĩrwo thimũ yes okay hi babe tiga ũguo ona nĩ hoĩ iria ndĩrehe mũndũ ũrahoyagĩra wa mũrĩmo tũrĩkie kũhoya God bless you dear ici na nĩ pastor tarũ ũngĩkorwo toĩ kũmenya andũ a mũrĩmo kiugo dear sweetheart o ti icio aca ona ũgĩkora tarũ hakĩrĩ cũcũ wa mĩaka 72 tũraragia nake haji God bless you my pastor my sweetheart rĩu ta imagine rĩu mũthuri arogĩkora mũtumia wake ahũrĩirwo thimũ nĩ kĩogothe akamwĩra hi darling hi babe reke nguiri nyũmba ũguo kana mwaki nĩ ũndũ wa gakoro kũigana ũũ nĩ gakoro no Ngai nĩ aramagia ngoro ũgakora maũndũ mangĩ moka tũugire haha atĩrĩrĩ wendete mũndũ nĩwe tuge ũguo wendete mũndũ ithu twĩna love ndika hĩndĩ ĩngĩ nĩ tarĩria kiugo rabu kiugĩte atĩa ngiuga nĩ wega kũmenya love ero rĩ listen ũgathikĩrĩria kamba ũgathikĩrĩria
o ka overlook maundu fati overlook yes ti maundu mothe utindagirira tundu tugite ati ni tundu tunitire ni asa tungi ka overlook viri vario mundu ci wako one ukamvario ukamuhe gitio ukamuhe gitio muoni no wafata na iri ndumu embrace mu embrace muhimbirie umwitikire mutundu-ini waku umwitikire ni love ciuru wendo so tandu ina ngoro ki nene ma 2022 yero tora meria amen kiri gituma nginya andu mohanire ni ngoro ima niguo ngoro inene kuhera mundu tishu ukena ngoro nene nirahota ko maundu macio kumetekeria no kahota kumarekereria Ngai arotomeria ngoro ci. Ngai arotomeria ngoro rucini rumo. Yes. Nigetha ona tuhote nginya kurekanira. Yes. Ona nigetha ona tuhote kwenda atumia itu na kwenda athuri aitu. Ona nginya ciana citu. Ona ciana citu. Mwana cio kona ni akuhitiria. No ona ukimuhe discipline ri. Ukamuhe discipline wega. Tikumutema. Acha. Kamutema ugaita thakame ugathondeka kirikaniro gia thakame. Na gutiri kindu kiruta thakame guiteka. Thakame ya mundu. Guiteka. Yes. Umenye ni yaragia. Moyo wa kindu githe korwo thini wa thakame. Ko wita thakame ria no yarie. Ya to gutura ti thini wa mucio waku. Ukarigagwo niki. Kumbe no wetire thakame. Ngai arotuhe ngoro njari. Amen. Tando ngoro njari. Niguo ma. Ni ituma turikanire, twendane, tuteithanie. Koguo ni Ngai ni aramagia kanua. Yes. Makinya maitu, mehaka ona ngoro. Yes. Kwaja ha ngoro ma. Turoririkwo ni mwathani. Maundu mana Ngai aramagia. Yes. Tucoke tuingire maundu mangi mugwanja. Une hindi tuingire hari ho riu. Riu hari ho turi. Kabisa. Na turaingira tu o thutha wa ndagika nini muno. Riu kwina njira njeru ya gukanira video iria wendete uri o hari uri. Riu kwina K24 Plus app. Eno ni app ina makiria ma movie magana meri na series na ciothe free. K24 Plus ina channels 20 cia free. Irinonania sports, mohoro, series, telenovelas na mage maigi. Kumenya ndeto makiria ciĩgiĩ K24 Plus app ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi. Gatonya bugwa. Wacokire? Horo. Goko nakuo turi gwitagwo riu Sagana. Sagana ri mwena guku ari mwahanu muno. Na muthungu wa guku riria matwarwo igoti-ini augire aiguire the owner of this place is Sagana. Enda kuga ni mwahanu. Watiga kuga horo wa mwaganu. Mwaganu ithuĩ tũĩ no mwaganu wa Gacara. Riu ningi raugithio guoi ni uramenya ndina stress tondu kihiki gitiro ya thimu na nigitigirwo ni ngari ngothi gucanjamuka ndeika twi kundu gwitagwo Nyeri mwena gwetagwo Martin Nyer agikuo makiremwo kumwita Martin Nyer makiuga gwetagwo Nyeri na kege wahenia muno tigana uyu gatonya we ukimui niere Kenya benjethe kihiki ndigathi gucanjamuka ndeika Moikari wa Nyeri nyitanira na ithuĩ gatano gaka tukĩarahuka na tũgĩcanjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Whispers Park tũgũtarĩria ũhoro mwega wa Go TV na DSTV nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Whispers Park Nyeri County. Gaka nĩ kameme ka mũingĩ. This is Frank the DJ. This is Frank the DJ. Gaka nĩ kameme ka mũingĩ.
Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. This is Frank the DJ. Tahora selfie na niĩ thaa ici tũronana, nĩnyonetio kĩoneki gĩa kũrĩa ndorete, wahota kũndora ũmũthĩ wone itarĩ kĩndũ, ũnjagĩre kĩene ũnyonie mathara ũno kaĩ, rũciũ rwakwa, rũciũ rwakwa, rũciũ rwakwa nĩ rũrathime, rũciũ rwakwa, rũciũ rwakwa, rũciũ rwakwa nĩ rũrathime. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Etago Frank the DJ Masabini wa kamembe kwa mwegere ushi hadito wega thaa 11 na dakika 19 na tuko na Frank the DJ. Yes, unafanya kazi mzuri brother. Thank you muno. Waruta ila mwega muno. God bless you. God bless you. Nini? Kada itago Joroge James ire. Erajira ara dara hota ginya. Rwe mundu ugaga atireke ambe ahorie radio ngathi mihango. Ni aremirwo ginya kuherera. Tondu auma kiugo-ini gacoka rwimbo-ini na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wow, nĩ gwa kamembe ka mũingĩ thaa 11 na dakika 20 na gacokeria Ngai ngatho mũno. Rwimbo rũrũ rũrauga atĩ rũciũ rwakwa nĩ rũrathime. Sarafina Kenya njui thengiũ mũno. Sami wa Karura Kamunya kana Njũgũ na wa Luthuri, asante sana. Evangelist Edward wa ACK kũrĩa mwena wa Kabara Parish, thank you so very much. Agona mũndũ gwĩtwo Sami wa Karura Kamunya konake nĩ aingĩrĩte thĩinĩ wa mũtambo. Pastor Njagi ya kule mwena wa Eldoret, asante sana. Na agona mũndũ gwĩtwo Dafaru kuma kule Biston, Wangari wa Maina, good morning. Ũcio akoragwo kule mwena wa gũkũ kwendagio indo Nyamakima. Koragwo Nyamakima. Aramerio mĩhaka kũu. Rĩu kũu nĩkuo aramerio mĩhaka. Na Purity Nyambura aramerio mĩhaka Nyeri. Rĩu rĩ na tondu nĩ tuona Ngai nĩ aramagia kanua akaramia makinya maitũ mĩhaka itũ, acoka atwaramiria mĩhaka kwanja ningĩ ngoro, acoka agatuhe ngoro nene agatwaramiria ngoro. Rĩu rĩ ndũreke tuone maũndũ namo maya mũgwanja. Yes, nĩ marĩkũ maya matũmaga mĩhaka yarame? Oh yes. Ũndũ wa mbere Karitei utumaga mĩhaka yarame rĩ nĩ mahoya. Okay. Mahoya nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, nĩ gĩtũmaga mahoya mĩhaka yarame. Ũngĩthoma thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 4:10 Jabesi arĩrĩire Ngai akĩra Mwathani ndathima oko ndathima na unjaramĩria mĩhaka. Kĩrĩa Jabesi ekaga nĩ kũhoya hoyaga, era Mwathani njaramĩria mĩhaka yakwa. Koguo na maandĩko mugĩte Ngai akĩmũhe kĩrĩa hoire, kuonania mĩhaka yake nĩ yaramirio tondũ ahoyaga mĩhaka yaramio. Koguo no ũke rũcinĩ no hoye na Mwathani ũmũthĩ ngĩthiĩ wĩra njaramĩria mĩhaka ya wĩra wakwa, ngĩthiĩ wĩra-inĩ ũyũ wa ngari, wĩra ũyũ wa nduka, wĩra ũyũ wa nguo, Mwathani njaramĩria mĩhaka. Na koguo nĩ wega kũhoya Ngai na kũmwĩra kwaramĩria mĩhaka ti ũru. Tiga gũkira atĩ weterere aramia atĩ nĩ wega kũhoya tondũ Jabesi ahoire na nerire Ngai wega mũno njaramĩria mĩhaka yakwa. Akĩrĩra Ngai kĩmwĩra Mwathani tu ndathima ũkũ ndathima ũcoke ũnjaramĩria mĩhaka yakwa. Na kĩrĩa kĩngenagĩra hakũrĩkĩra haugĩte atĩrĩrĩ Mwathani akĩmũhe kĩrĩa ahoire. Koguo era Mwathani amwaramĩrie nĩ amwaramĩirie. Ũgĩthoma thĩinĩ wa Psalms 119 verse number 5 Daudi augire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa moruto makwa rĩ na mbarĩ iria ndageragĩra rĩ Mwathani ndagwĩtire no kĩndwara kũndũ kwari. Koguo arĩ na moruto Daudi ageragĩra. No menya Daudi nĩ amenetwo mũno nginya nĩ andũ ao na nginya ithĩ ũngĩtoma kana karĩa kaniyete gakarĩithi. Imagine gakahinganda arabu nginya ũroka kũrio niona nyonaga ta rĩu tona ndikĩhinganda gwitũ rĩ nĩ tũhanaine. Ndũngĩũka mũciĩ ũrio ũhoro wa ciana cia baba atĩ ariganĩrwo nĩ kwanja kwĩna iruga ũtũmwo iruga mwana ona mami ũigua mwana nĩ arĩte no mwana ũratũmwo rũru nĩ kũmeneka. No ruga atĩrĩ thĩinĩ wa kĩnyararo kĩu gĩothe thĩinĩ wa moruto macio mothe kĩrĩa kĩrĩ rĩ etire Ngai akĩmũtwara kũndũ kwari. We moreta Ngai rũcinĩ rũrũ ona wamba gũtiga kũhoya wambe thikĩrĩrie kiugo gĩkĩ mama nĩ ta andũ a gwĩta Ngai no egũkwaramĩria mĩhaka. Ndũgakue ngoro nĩ kũhoya ona kũrĩ mũrwaru Ngai nĩ ũkwaramĩria mĩhaka thĩinĩ wa ũrwaru ũcio. Ona kũ thaa ici nĩ ũrĩtwo nĩ hinya nĩ ũrabutirwo wĩra Ngai nĩ ũkwaramĩria mĩhaka. Arĩ thĩinĩ wa mũritũ na kiuga ndagwĩtire Mwathani no kĩndwara kũndũ kwari. Ngai witũ twamũhoya nĩ atũtwaraga kũndũ kwari. Koguo kĩndũ kĩa mbere gĩtũmaga mĩhaka yarame nĩ mahoya. Ihoya na nĩ gatũmera atĩrĩ ngima point iyo ti hĩndĩ ciothe rĩhoya gũkaigua nĩ watũrĩkania. Nĩ ũkũigua toro rĩrũ
ona ngikiroma ni uruhoire ndwathie kuhoya kigwa ni turirwo na kahaso ukahoya ugacenjia riu ukona tata raigua gikuyu ugacenjia githungu tiga uguo nduri wahoya ukahoya kaigua riu kinya toro uguo umiru hahomire urageria kunywa mai nduraigua ndu kunyo kigwa ta mahoya mararinga haha iguru hatina breakthrough no akwirire te ngai aigua mahota ndo na breakthrough asa no akwirire gutiri hatakire handu handikitwo uguo ni witikio tuhoya na witikio kana wigua ta maringa haha ugetike ni makinya ngai akeigua ena nere matu ini so tiga gukua ngoro we ati urerumire hoya ukihoya na no wega ukihoya ningi ndwaikarire gitanda wahota gukora ningi ugicongire na tingo mahau niguo njira muthikiriria hindi ya tureka morning glory rucini uma bedroom tiga kuenjoy ngai ati mirengeti-ini ukimona papa na wagire papa we papa ndagukuma ukuma mwathani ati mirengeti-ini ndume uriri uke sitting room serious business na hatu kuigata ngoma hatari na no wetu wikarire gitanda no menya tu gitanda ni kuguciririo ni gatoro ini koguo no wega umenye kuhoya ni gutumaga mihaka yake ati undu wake na hane habata muno utumaga mihaka ya ramarame is prepared mind meciria mehariria kwaramio nigetha waramio no toro ikinya riu ringi no nginya wiharirie meciria madiko Isaiah 54 muhari wemo no madiko mugete mutumia uri otari mwana neine nigukwirite uguo ati Isaiah 54 Isaiah 54 muhari wemo waigire na ithatu madiko mugete mutumia uri otari ciana ri ta neine ni urero ine na ndari na ciana ndarero ati etere mwana okeine asa niwe weinage we nduri na mwana ina tatu ciana ciaku ni nyingi na nduri no mariko muruga ni nyingi ukira mariko muruga tere we utari wira waje gucokeria ngai ngatho ni wira na nduri we retara visa yume wewe murimo na ni urenda ati marwa maume green card ni urenda na ndwirirwo ati ni kuma no waje kuina mothe ni wega baba nto gucokeria ngatho tukine nyimbo cia gucokeria ngatho ri weine niki ni tondũ uramenya ati ngai ni akite so uyu ni witikio onu gwika na witikio koguo alafu mariko muruga atiriri ati aramaramia hema yaku ni mutumia utari mwana na koguo ekondore mwana ari kuonania kahema no meano kanini nginya utakiri na mwana utakiri nginya kanyumba uraikara no kanini tando no kirini uri uike wanja utahikanitie ri ukanyumba no kanini ona ungikorwo higita riu uhikite tari mundu ta hana ri ona muthurie mbici kwa Fenina tondu Fenina nake ni araheo muno na yo twana muno no rukire kire kirangenia ni ati ngai ruga atiriri we nduri na mwana no warambie nduri na mwana no warambie so urero ki tini majini ukiro nduri na mwana no ati hema yaku waramie ati we haririe haria ciana irie gukari igaikaraga iri cyo thiri kuga atiriri nduri ng'ombe no handa thara turero atiriri nduri hikite acaragia ati mubuto agekira goriko nduri mwana aje gukuguraga kuo ka mwana ngoi ati oka ndimo kuaga neno na hindi yo ri wethete miaka 5 nduri wage mwana no kiro we haririe ndi tando wakora magwaku kabisa ko gutiri kindu kiega it provokaga ngai na hindi ya waje kwihariria na witikio oguo tere ni mandore na ng'ombe no kanjia gwaka kiugo niki to ni urehariria maundu macio mothe kwihariria prepare mind ni wega kwihariria ni ntorathi thabarĩ ndũngiuga no athi Mombatha tucomoke uguo na jacket tucomoke uguo athi Mombatha no nginya wiharirie wibange ona nenda kwandĩkwo nginya ofici kana nenda gutuka CEO nginya thuti ya guthiaga wira no kanjia kwaragia ta ma CEO na wethe miwani tondu ni itago preparation meciria maku maririria tiriri ni uranamirio mihaka tundu iko nenda gutwara ngari ndu rathi nginya driving nduri nginya license na ni urawoya ngari atia urawoya ngai uturage Ndwabethio driving school eko nenda gutuka DJ ri nduri o DJ uhanaga atia ndwi connect na DJ toto na keha umurie ciuria o DJ uthiaga atia mundu mixaga atia no ni wega kwihariria uri nduri ureka atia urenda tondu maandiko mugite aramia hema ciaku ona me itinge ciaku ri ndu ciaramie niki ndui na mwana tando haria ciana igwika atia so ni wega kwiharia kuuri ni gutumaga ni guprovokaga ngai akaringa kiama ni ndekire uguo muthenya umwe na ndari hatikaine njuru muno na ndiari na wira na titene muno no kire ndekire ndathire ngihingura account bengi ithatu oh my so kera hau bengi ithatu ngiuga no ni urigira mushara ino ni savings
Rona ona mahuthiro niguo na hindi o muhuko ndiri onake na ngithingi mere ndenda kuhingura account ndirabatara ki minimum deposit ndio hatiri na minimum deposit hingura tu account ngimera ikikare hau nikurehe mbia ni kwihariria na niko kwi mundu thaici uratuigua uranji kwihariria ntando wa kambuni ile kuiga uranji kwihariria ntando wa ngari ile kugura uranji kwihariria ntando wa kihiko kiria gwika ati riu uhiki ngekira ku ngekira ha uhiki wakwa reception igakorwa MC agakorwa riu Karitei ndi mwega ici na hindi yo ndurona mundu no ni kwihariria ni undu mwega muno very true undu wa gatatu gitumaga mihaka undu wa gatatu tuma mihaka yarame ni kio diligence yes kio na ngai nendete mundu wi kio yes thini wa kemberia 26 muharu wa 22 he karogano ke hau gabata muno kamundu etagwo Isaka Isaka ri ithima citheri ire ciagithikitwo ni Afilisti cigekirwo tiri Afilisti matiendaga manyu mai na ni kuri Afilisti by the way matoragua kuthikira nginya wira kia mai githima kia mai mundu egithima giake kabiashara kau toko ne ko githima giake uhatokora kwina Afilisti mokaga magagwikirira funjo runa ke Isakari agikara ugo ringi na mutumia magicira makiona ithima cia baba ri etori gikora dukeno ni ya baba kana brotino ni ya baba na ni yathukanire tumithondekithie na ri komborwo ugo nigo mesiririe mathikuri ithima magiciria teri uyu ri ndureka torute na na kiandika andu ndugeta ciake ikenjia kuhukuria ki ithima iria na ikenjia gucoka mai ta no wega mbiristiri guthikuria ithima iki nurukeke makagene haha athikuria githima gike kia mbere ri matikumukete Afilisti magioka matina fatara githima makiwa mai ni maitu we ikara na githima mai ni maitu ya gitunywo mai kia mbere na narukire kimakiana te ndabicanirie nao acha agithie na hau mbere ata athire akihukuria kingi ahukuria kingi ri magioka ringi mai ni maitu nginya gisto maretwa asitina seku maretwa gukirirwo ki agiciha maretwa no kiria kirangeni igore Isakari no ona tunywo ndakuwa ngoro no wathiana mbere kwenja mandiko mugite agithie na mbere akenja kingi enja kingi ri mandiko mugite gitare habothu ngainia no nyona kondo kwarie haya akinyirire githima gike areta hera hobothu niki auma sitina niki na eseku ikone ikarire haria eseku ikare haria ondokirwo ni ndatunywo wira ngai ndabutwo rundo ndikuiga biashara ringi ndinagurwo ndirarugire mbembe guti mundu ragurire mandathi marathukire mothe turamarire na ciana iki ndwenje ringi ndiwenje ringi ikira kio tiga gukua ngoro onako gutinagurwira igura umuthe na wira ona mathiko umuthe ini eja kingi bidii kio kiu ngai ni okuhera bothu ngai ni okuhe kundu kwari gutiukaga ro uguo ni henda kio kiria gitumite andu ingi makinye haha morie ni kio haya ni kio tioro waithero kiria na cigana njukirie thaigana nuthu DJ ni mukorie guku imagine na nginya murata wito uria ureka ate aracungira agahinya batoni ya pus nikio yes na we urathikiria thaici uthiete wira nikio kiu ndukage kuhingura wira tondu nagurwo aca reke ngai one mariko mugita onokiriro kia mbere atunyu gia kiri atunyu hena gia gatatu aneho hega mariko mugita agigitara habothu no me urugire mwathani no anyonera kundu kwarie ngai witu ria tuhoyaga ni ngai wonagira andu kundu kwarie na no onere muturiro kundu kwarie nikigetumirwo nero kundu kwarie ni kwa gukua ngoro ni guthii na mbere na kio tiga gukua ngoro ikira dina mbere ukira ringi rucio dina mbere ucio ni undu wa bata muno utumaga andu ingi mathereme na andu ingi makua ngoro muno okaga kio ndwikire onoko by the way onako ni mubira mundu rahora mubira ri agiakio akire uguo ti andu agithie atiri andu agithie ata no nginya wikire kio hari uri na nigetha ngai akonekanire na gwike maundu mega kabisa so undu ungi wa bata ri na hani ho ndenda mundu wothe athikire unyite undu wa kana ni desire desire kwiririria wiriririe kwaramirio mihaka wiriririe kwaramirio mihaka I love that na gutiri kindu kiega ta kwiririria nene tunaga nyumba ikona nima nyumba ni njaga bebe githaire geta gutwira iria tona ona ithui gikirwo ri ini ithui no twikire cio tutingithwa ini nginya ngari cio tona igitwarwo ri no tutware cio ndugitwarithia V8 ati ununuhe asa onawe no heo V8 athamaki wa keri thathatå
mandiko mugita Elisha na ciana na ariũ anabii rĩ he handũ maikaraga na mandiko mugita maikarĩte handũ hau rĩ ariũ anabii makĩra Elisha handũ ha tũrĩ nĩ hanini nĩ hanini nĩ tũingĩhire tũrona andũ no marongerereka akiuga tasa reke tũikũrũke Jorodani tũthiĩ tũkeethere handũ at least harie twake handũ handũ harie andũ aya marĩ na desire nĩ manogetio nĩ hau marĩ nĩ mendaga handũ haramarame na no gakonogio nĩ hau ũrĩ wĩra mũthenya nĩ wega andi gũikara rĩngĩ mwaka ũyũ nĩ kwenda gũcenjia niĩ thikarĩte kanyũmba gaka kahinda kanene mũno nĩ kwenda thiĩ ona bedroom ici gĩenda that desire ũndũ ũcio wĩrirĩrie merire Elisha ke tũthiĩ tũgatue mĩtĩ na tutigũikara haha matiatuaga marami harĩ marĩ mathiĩ Jorodani twarathĩra we ũratũthikĩrĩria ũrathiĩ Jorodani yaku Ngai arogũtwara Jorodani arakũhe kũndũ kwarie gũtirĩ kĩndũ kĩega ĩko matirĩ na desire ĩyo ĩko matirĩ Elisha maikara hau mangĩatũrire hau mahihinyanaga na Ngai nĩenda kũmaramia no to matirĩ na desire ya kũramio mangĩatũrire handũ hau kũrĩ na andũ thaa ici matũrĩte handũ hau tondũ matioyaga ikinya Mwathani nĩ tũrenda kwaramio Mwathani ndenda kuona mwana wakwa agĩthomera nginya haha that desire ino manome tuge ndakwiri hende ngihangi waritwa the Latin word for the word desire kiminite something missing nĩ takuga handũ haha hena mwanya hena vacuum na tugire hingo ciothe ngĩona mwanya nĩ kũiyũria iragia na no ndakwiri hende ngĩkora mandĩko mugite desire and pray ona mandĩko mugite mwĩrirĩrie iheo cia kĩroho tondũ Ngai nĩakenagio nĩ andũ marerirĩria indo iria njega na Ngai nĩakinyanagĩria merirĩria macio mandĩko makiugĩte merirĩria handũ rathingu no marĩkinyanĩra desire icio nĩakinyanagĩria desire no we mwenyewe na rĩko rũcinĩ rwa mũthenya nĩwĩkĩrĩte hau nyũmba rĩu Mwathani no ndĩrera kuona ndĩna gĩtĩ kĩega Mwathani ona TV no Mwathani TV no ndĩgĩtwete na ici kahinda kanene Mwathani ici 14 Mwathani rĩ arĩa angĩ maracuria TV rũthingo-inĩ cia 60 something gakwa no njurire pegi ũrĩa kanyire kurirĩria merirĩirie makĩone magũthiĩ Jorodani na nĩwega ũmenye atĩrĩrĩ ona hĩndĩ ĩyo ũrerirĩria kũndũ kwarire kwĩna mbara rĩngĩ igĩũkaga ta nĩ ũkũririkana mathire Jorodani gũtua mĩtĩ he mũndũ ũmwe nginya ithano rĩa gũtua mĩtĩ ndarĩ athiĩ kũhoya na ndakiuga na ti ũguo ũmenye kanitha wao warĩ wa ũnabii kanitha wao warĩ wa ũnabii nĩ tondũ Elisha arĩ mũnabii nao nĩ ariũ anabii koguo nĩ andũ maiguaga Ngai no ndarĩ na mbeca ndarĩ na kĩndũ tondũ no ko kĩigua Ngai na ũngĩra mũndũ akĩaga ithanwa rĩ ndiũ kana kũrĩ mũciĩ ũtarĩ ithanwa mũnabii wa Ngai maithĩ na gĩthiĩ kĩhoithano na kĩheo no rĩu rĩ ndikĩkane kũrĩa ndarorire karĩa rĩrĩ rũmu ndarorire ndahangĩrire wega kama rĩrĩa kũhoya tondũ ingĩhoya kĩndũ no ngĩendo itheci ĩno ndahoya rĩ ihana atĩa angĩkorwo ahoya Ngai ngari yaku rĩ magũrũ rĩ nĩ warora kana nĩ mwega ndĩgathiĩ kũrũkĩra magũrũ barabara-inĩ nĩ tondũ ndũrarora rĩu ndarorire agĩthiĩ gũtema mũtĩ rĩ rĩngĩ agĩtũngana kĩmũtĩ gĩtungu agĩtema akĩonana no wega no agĩtema rĩ mandĩko mugite rĩgĩcomoka rĩkĩgwa kũrĩa nginya rũĩ-inĩ sikugo no ũmenye atĩrĩrĩ ona ũkĩenda kũndũ kwarie no ũkore rĩcomokete no rĩkore rĩcomoka na ũrĩa kanda yagambire ma wa mwathi wakwa na nĩ wenda ũgĩtũrĩra kuoya ndĩrĩte mũndũ akĩhe mathĩna mangĩ ũkaga nginya ũkaumbũra maũndũ tarĩ waumbũra atiroka we rĩu nĩ hathũka korone ti ahangũkire tũtingĩmenyete rĩrĩ rĩene kĩrĩkĩmagagia rĩrĩ uge woi nĩ riuma rĩa kũhoya gwĩciĩrĩrĩtwo na wathũkia nawe rĩu ithanwa tondũ ndĩ na mbeca na rĩrĩa thũka gũthondekithia atĩa rĩu na nĩkũhoya kũhoete kwandarĩ angĩkorwo ndarĩ na rĩangĩ rĩ nĩ rĩake kũgũra kana nĩ rĩrĩ rĩene gũcokia oi Ngai riuma rĩa kũhoya nĩ mekona ndũ thaici matũra mũhunjania nĩ ũrarĩria ndũrĩtio na indo cia kũhoya ona cukari no kũhoya no nĩ tũrona ũndũ ũyũ mwega mũno gĩa na desire gĩa na desire kwĩrirĩria rirĩria nĩgetha Ngai akonekanĩre ũndũ wa gatano no bata mũno nĩ wĩtĩkio na nĩ wega ũnyite haha Isaiah 60 verse number 5 King James kwaje ugĩte wega mũno marĩko mũgĩte nawe hĩndĩ ũgabara nĩ ũgacangarara ũgabara riri nawe ũcangarare hau kĩna marĩko mũgate rĩrĩ ũcoke waramio kũu nona nĩkĩ kĩroka mbere nĩ gũbara nĩgetha ũcoke waramio na nĩ wabara kĩ wabara riri to marĩko ũgĩthoma thĩinĩ wa Isaiah 60 rĩ igwĩte hena riri ũgakorwo kwĩrigicĩirie na ũgabara riri ũcio wone o ũrĩa ũrona riri ũcio rĩ ũgũthiĩ na mbere gũcangarara na kwaramio nĩguo koguo nĩ kũringanaga na kĩrĩa ũrona tondũ kĩrĩa ũrona rĩ
nikio wamukira kwamukira na ni wega rimwe na guceraga runda irorere nyumba icio ni ndathire gucera muhunjio murata wakwa ndirecirie gwaka nyumba na design ino ndirona uria kiti ndona nigucenjia design gwaka teyo tondu ndironire ni uronire ndironire seeing is believing kiriona niki no wega gwika atiriri tiga kuona ugikua aca tiga kuona tu wira ugithira aca ona honio waku na ndakwiria atiriri gutiri kindu urabatara gitigarite iguru gutiri aca indo ciothe wina cio niki by the daisi na rukiri onetwo ri nete kiria giothe onetwo thini wa thia kiroho in the spiritual realm mariko mugita irathimo ciothe turathimitwo in the spiritual in the heavenly places koguo ni usirute hau usirehe thia ya kimwiri koguo challenge ha ni ku access kuuma kiroho nigetha yonekane physical heke tugaga atiriri you are standing in your state hena you are standing in your state you are standing mariko mugita atiriri mariko mugita you are seated together with Christ in the heavenly places we nama daisi wikarite ha ndore ha studio the studio ino ni state no study ya kure we kuria de kuria to mariko mugita atiriri Jesu ni atukuire merimo yothe that's our stand no ni turarwara that's our state wina ruha no tukuwa teduru muhonie no nginya we ohoni uria we study ni akure oe orehe state wonekane practically physically taru ne toneto irathimo ciothe thini wa thia ya kiroho no stira fatara cikare kou ngari ikara kou ne yake adirivata no ratora kou na Gabrieli ndagitwarithia mena Mikaeli acio mahiukaga uguo matirabatara vi turabatara to turehe haha nigetha omeno guku nyumba ndirabatara thia ya kiroho haha so koguo ni wega riri kiria urona ima niguo ngio kihingaga witikio cio no bata muno nigetha ngionekane na niguo maundu manene oh my goodness riu ni ria gatano tigio meri twatigie meri na nigetha umenye twatigie meri ri ndureke nyambe benyithie muthikiriria wa kameme kayo ka muingi maundu meri matatu megie K24 plus up ne tondu riu kwina njira njeru ya gukenera video iria wendete o haria hothe uri riu kwina K24 plus up eno ni app ina makiria ma movies magana meri na series cia free K24 plus app ina channels mirongo iri cia free irironania news, sports, entertainment series, telenovelas na mangi maingi. Ningi wina K24 plus app no thikiririe tafarira ya radio yothe iria wendete o hamwe na tafarira cia TV. Urabatara gukorwo na app nyingi thimu-ini aca urabatara app imwe tu K24 plus app peke yake kabisa. Wakameme kwa kama igiro shi tukitie dakika 41 thaa 11 na ngona Riswa Rispa Foundation eho Lydia wa Mathai Shirwa Naivas kubwa wa Gashoni Mwaura wa Upendo na Mike wa video. My sister wetagwo Pastor Nancy akoragwo Pastor Nancy wa Roya akoragwo Utawara. Wow. Yeah, she's a great woman of God. Na Shirwa Uhuru Market gatho cia mwanya muno andu ni ingi muno Sergeant wa Shira, my brother Sky na mudogo wetu Devi wa Wagda Spares. Thank you so very much. Delito na mudogo wetu Joe wa Nyumbani Concept. Asante sana. Tumwa goko thini wa studio kamili tukora maundu macio meni matigaririte DJ Frank gaka ni kameme kayo ka mwingi. This is Frank the DJ. Yakai wa baba kore kwa mwenanie Oko kwa rabani geino kamoko maleri Asejani mkekira vivo maika ikomi Okwe hatu kayata na mureka kinye Yakai wa baba nyoke jikwete Anuigana kodura hiyo yale akwa Kigera nyoke arabani de moeto This is Frank the DJ. Gaka ni kameme kayo ka mwingi. Erika Jorodani na roda juriki Asierane rosia gai wa baba vito Odenya kwa redio watu kukorwa netoro Ogai wa baba vito neono kalia Ogai wa baba
tu tukubataire tondu thase kune nyingi kwi marakara twaguthaitha witikire o manena ingo ndiririe twaguthaitha ngoro cicitu tungigithikirwo niwe emubiri tureke ture na tunyuire metha-ini yaku ngoro citu igena hinya tuthie rugendo. Oh my goodness, reke kwire roro no nginya ruthire. Etagwo Frank the DJ Frank uko niko kamemeka ukamwe getha 11 na dakika 46 ni Kwigagura Kiroho getagwo PK kama wa Karitei Oya nairomo nego daida dosia kosia nyona ni sikadonia kairo kagira disaita nalia ikiringa neo usoka adiri kanira kugane wega Immanueli wangai neo diri kaneve nekioni nasoka kugane wega magaida na malia dana daida. This is the DJ. Na madago thaitha 20014 on our SMS. Talk to us. A very good morning. In our Facebook PK Karitei original na kama MFM official. Na tondu Ngai nego kwaramiriria mihaka muthikiriria wa kamemeka ukamwingi na tondu Ngai nego guthamia na nego guhanda wega ndukana riganirwo ni gucoka kuga ni wega gaka ni kameme kayuka mwingi. This is Frank the DJ. Sharia wa Muthurwa, thank you so very much. Mwale wake hitishia rede. Goge wa Njoroge. Wana masika mao na mudogo wetu. Monica Mbukinya kuma kule mwana wa Denver, Colorado. Reverend Beth kuma kule mwana wa Toronto, Canada. Apostle SC all the way from Texas. Yone family ya diaspora. Caroline Wajaruga DJ uko sawa sana. Eno ni no nguri hage uke kwa nyumba uri mixakire ugu. Ndio Ngai no ajaramirie mihaka ugugiri ugo kakiroko gakwe kararia. Udukanirie uguo. You're doing a great job. Awesome job. Mundu ekawega lekeragwo ni areka wega. That is very awesome. Amen. Gwakamemeka ukamwingi thaa 11 na dakika 48 twambiriirie tuga maundu mana maria Ngai aramagia twamba toro na tumuro ni aramagirio kanua ngoro makinya na twarikia na mihaka ndio andu moyo mihaka tu andu moyo ate mihaka no yaramagio ona ngoro ni yaramagio ngoro ni yaramagio na kanua kwanja kanua no tuga kanua ti kwaramia tukagucio ati kanua kaigane taka Mushembe ikanwa kanene kauru tirari oro akau turoga atiriri mugambo Ngai arokwe mugambo ini nigukorwo ndoraragia na hana tonire na hana ugiri uguo ni aramirio kanwa tondu hata kwari tondu na ciana no gia mwana ari akiaramio kanwa kianjia kuhota kwaragia yes na riuri maundu mugwanja ri turoretwo wa gatandatu uria maundu maria matuma Ngai akoramiria mihaka na tu undu wa gatandatu ri ne declaration from an authority figure, from a spiritual authority. No joke hata ude haha ugu mitambo-ini tondu na wathani wa kiroho ri na ngathe Karitei aramirio mihaka. Amen. Ni tando wa maguta macio ri waramirio mihaka. Na nikyo thini wa Genesis chapter number 9 verse number 27 Nuhuri onoko ni akomire njegari na ni aritwo ri hindi yarahukire ri tando ari baba wa ciana ciake ri arorire Jefitha akiuga nake Ngai arora merie Jefitha mihaka akimwikira declaration akitangatha kemeke declaration akiuga urora merio mihaka tondu ni kuri declaration imekagwo ikarehe impact mundu ina authority no wega kunyita kigo kiria kari nginya ni ndungata yaku nginya ni muhunjia waku nginya ta ikitoraria mitambo-ini we radio no iraigua nginya uraigua we ku ngari-ini nduwe kana Ngai ugukugite hau na nikyo hingurire mitambo nigetha wigue ati kwatangathwo declaration ya mekwo ni kuri na impact yonekaga so declaration ri nerehaga
judgment. Oh, yes. So kogo nekio nuhu andikiriri akiwa Jeff Idari Ngai orokorameria mihaka. Amen. Na niyo we muthikiri wa Kamembe ndagutangathira Ngai orokorameria mihaka. Kana ya biashara yaku, kana ya kihiko giaku, kana ya ciana ciaku, Ngai arokorameria mihaka. Kiugo kiuri nigikona impact na nigituma mihaka yaramio. Naguo ndo wa muico uria tukurikia naguo ni favor. Oh yes. Ni favor. Favor. Wetikirika. Ni favor. They know Psalms 18 verse 19. Daudi ugire atiri ni unjoete ukanjiga kundu kwarie ukangura tandu ni unyendete. Augire ti maundu maingi ni kwendeka tu ndendeka kuri we wanduta haria ndirari wandwara kundu kwarie. So koguo kwendeka kwa Ngai no gukurute hau uri gugutware kundu kwarie. Na ndirenda gukuhoera rucini ro muthi ati hau uri ri tandu no wendekete tandu kwendeka kwa Ngai kwi iguru ria kuri Ngai akwoe agutware handu harie tandu kwendeka kwa Ngai ni gutumaga mundu aremerio mihaka. Na nikio haha mandiko maruga wega muno ati Daudi ugire atiriri ni unjoete tore we okuoyo tore Ngai gukuruta hau tore Ngai gugucenjia thini wa nyumba iyo ona thini wa brotio hau uri ndakugura akwoe akwarameria niki tandu favor ni tumaga mundu aramerio mihaka. Na ndike na kuga atiriri undu ungi wa mwisho biu ni andu uria uraturana nao company yes kwi andu ungiturana nao mihaka yarame baina yo niguo ndukurikana Labani ari muchawi na igire Jacob Labani kweli ari murogi nikio uri yaga Ngai ciake muiritu wake go ayete nginya ciithia tono menyaga ithia Ngai ingi ungia tia Ngai ciithi kuna ndo Ngai ciago. Yes. So na look gerekia point ino juge atiriri erire Jacob atiriri ni menyete to Ngai ni cinjirite ndiuriti kuma kwi Ngai ikanjira ati theremete tandu twi nawe andikio amo endaga kumuigana ku hau na ikare hau tone menya theremete tandu aki haya ndo ngenyithania nao uthereme nginya winini ni ta ngenyithania na DJ ya hai magitherema gutherema kiwini oroguo mundu ngenyithania nawe ri ni atherema agitherema ni niguo nginya ni urithia ni hari gwita kiria ni ona kamugeithia ha mitambo-ini ona ni turithiaga nawe handu gacemania na andu ni gacemania na oi ukamuconnect na andu angi so koguo he andu ngikorwo we nao matume mihaka yake atia so kwarĩrio ndũ ũgĩrĩkia Ngai arokwarameria mĩhaka yaku. Amen. Ndagĩka o ĩmwe tu ndenda hoye nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria wa Kameme especially kwĩna angĩ me thibitarĩ na Ngai witũ no egũkĩringa kĩama. Nĩ na ngatho my mom in law ararĩ kũrĩa theater ira na nĩ araumire theater. Operation ya mũtwe ti hũthũ na no tũrahoya Ngai atũ no egũthiĩ na mbere akĩrĩkambaga wega. Tũhoere. Mwathani ni turagutia ni tandu wa tha ciaku ni tandu wega waku andu amatuthikiririe na maratuigua agi mena aroru thibitari agi muthamaki ni marekirwo operation agi marabangwo nginya operation umuthi na agi rucio agi mwathani nginya mena corona mwathani mahinyiririkite agi marabatara mbeca nginya cia thibitari agi muthamaki maguru mao ni maimbite matira manyore megwika mundu wothe muthamaki ratuthikiria na ni arwarite twatangatha kuhona gwake kana ni aciari kana ciana kana athuri twatangatha kuhona mwathani aya marabatara kuona mawira tuhingurithia mawira macio aya marabatara hiko irugame tuhingurithia hiko icio baba aya marabatara kwaramerio mihaka aya marabatara marwa maguthie naja ni twatangatha muthamaki visa ironekana thiini wa ritwa Jesu Kristo agi muthamaki mahinyiriirio ni maundu mataramenya uria mahana twaria tha ciaku twaria wega waku agi muthamaki marenda kwiyuraga ni uria marona maundu mahana baba no tandu wiho wigocithio wiho wionekithanie mituro-ini yao wionekithanie muthamaki kuri nyumba ciao ni wale to Jesu Kristo aya marecirege matingehanda oro mahanda ringi kana mathomo-ini mwathani kana mbeca marabatara mahe divine ideas mahe uge waku mahe connections mwathani mundu mo twatangatha haha ri manana ri twatangatha monekana iguri miturire yao marathime aya no meke maundu mega tugucokeria ngatho tondu kahinda kau tuigwo kiugo giki rathimo andu othe marathikĩria Kameme mwathani oro matheremia umonekanire biacara-ini ciao mengari-ini ciao nyumba-ini ciao matikanage mihaka yao mwathani irwarama ni tondu wa ucio wa ritwa riaku thiini wa ritwa Jesu Kristo hoya ona twetikia. Amen and amen. Amen. Etego Reverend Kefas kuma kuria mwena wa CCI Dadora hali hakuhi na Stadium Junction ya cinema. Yes. Mundu no agenda gugicera na kanitha-ini kuria ibada every Sunday. Na mundu ngenda gukinyira namba ya thimu iho ni 07
0726 511 792. Yes. 0726 511 792. Oh my. Yes. Ni ndake na muno ndacokie ngatho ni tondu wa ku Reverend Guka na njokie ngatho muno na ni tondu wa DJ Frank. Thank you so much my brother. Karibu sana. Na ni turarire andu muthenya ucio ungi ati ungigibatara DJ gongona-ini. Frank haha mwanake muhonoku ni koni uhiki na indi wengi ni aheanire namba no ni agirwo muno brother ndukamake ni kwaramirio mihaka ndi thimu itariraga nima by the ni mihaka ndo mendacio uirire he mundu toikario nake aranjira huriru thimu icio ciothe na makumbure tujamani na dida hurwo nemwe orere ajira ugu arahurirwo riu no amenya ni amaramuhurire ulisema ile deni yako ya branch utalipali. Thank you so much DJ Frank. Thank you muno. Mundo no akurumirire. Yes, mwena wa Facebook. Mwena wa Facebook okay. Search Frank the DJ. Search Frank the DJ egoka automatically. Yes. Frank the DJ Kameme TV kana Frank the DJ Kameme FM egoka ogwo. Othi hau make sure ni wa follow, make sure ni wa comment ojire. Venye na kubarikia usio. Kabisa. God bless you. Nyurigo torateithika kuheana namba kana magukoreo DM. Madhi mwena wa email frankthedj@gmail.com. Frank the DJ ni Frank the afu DEEJAY@gmail.com. Wena egogo na for example wedding, private parties. Yeah. I'm here. Kabisa. Kabisa, thank you so very much. Na niye geshokia gatho muno ithuĩ na Karanja. Thank you muno Reverend. Nitugacemania next week. Yes. Na I look forward for Thursdays. Thank you. Nagetha ndirute maundu 18 ona ngane mugwanja. Niye na Karanja wa digital tukorwo tukiumagara kwena ndauma haha kusalimia magaithia na ndeke mwele twina ndeke igiri kwena a good friend of mine okay. Fresh ya Nyabura mheshimiwa mtarajiwa mwena wa Dedero neuga you're doing a great job. Amen. Continue winning. Kabisa. God bless you mheshimiwa mtarajiwa. Amen. Kabisa. Na rucini romothe tunatangatha na tukadeclare nitugutonga nituguikara wega nitukwaramirio mihaka Ngai ne gukuruta nginya ku wikaraga aguthamie ni tondu ni Ngai ureka maundu mega. 2022 ni mwaka wa favor, mwaka wa double na ni mwaka wa magetha. Ngai bitu ni mwihoke kukirio gwika ndukariganirwo ni makinya macio ndukariganirwo ni maundu maria mekikaga nigetha mihaka ehinguke. Ndukariganirwo ni kuhoya, ndukanariganirwo ni ku declare, ndukanariganirwo ni maundu macio mothe. Ungithie Facebook ni ukumaigua ndi na mahinda no ni njui no ucokere hau umanyite wega. Niĩ na Karanja wa digital tukorwo tukiumagara rwĩmbo ni rweru muno rwa mundu witagwo Njoroge James ruretwo atiriri ni unduite kana ni unduite muthamaki ni unduite uria we ukwenda batete kere maiguru kuria kumaga hinya waku mugambo waku wĩiga mũingĩ ũgĩatũraga mĩtarakwa yothe nĩnyambatĩte kĩrĩma igũrũ kuria kumaga hinya waku mugambo waku wĩiga mũingĩ ũgĩatũraga mĩtarakwa yothe nĩ ũnduĩte nĩwe ũnjitĩrĩirie maguta nĩ ũnduĩte nĩwe ũnjitĩrĩirie maguta akwĩhoki makĩgũthengerera mũkagonoca tha matarĩ guoya nĩ moĩ wega ũthamaki-inĩ wao na gũtirĩ mbara ĩkĩmatoria akwĩhoki. Thank you so very much. Nike digire gitege kimuthuri hete gitio muno gwitwo Gatonya wa Mbugua na mena mutheki Ngai gwaka memeke ukamwe ingĩ nĩ ciehanda wega thina cara cia rucini.